Umuthi turakungwira thigũkũ ya atumwo Simon na Jude. Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kuri Efeso 2:19 nginya 22. Koguo riu inyu andu a ndũrĩrĩ mũtirĩ ageni kana agendi rĩngĩ. Mũrĩ raia a bũrũri ũmwe na andũ a Ngai. Na mũrĩ amwe a andũ a nyũmba ya Ngai. Ningĩ inyuĩ mwakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa wakirwo nĩ atumwo na anabii, nake Jesu Kristo we mwene niwe ihiga rĩrĩa rĩa bata mũno mũthingi-inĩ, na nĩ igũrũ rĩake mwako wothe ũnyitithanagio, ũgakĩneneha ũgatuĩka hekarũ theru ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ thĩinĩ wake, ona inyuĩ nĩ mwakĩtwo hamwe na andũ arĩa angĩ mũtuĩke gĩikaro kĩrĩa Ngai arĩikaraga na ũndũ wa roho wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro wa riri ũcio, naguo ũtukũ ũkamenyithagia ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa riri ũcio. Gũtirĩ ciugo kana mĩario ihũthagĩra, mĩgambo yacio ndĩiguagwo. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. No na kũrĩ oro ũguo-rĩ, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe, na ũkaiguĩka kũrĩa guothe andũ maikaraga gũkũ thĩ. Kũu igũrũ nĩkuo Ngai ahete riũa ũtũũro, rĩrĩa rĩrokaga kwĩyumĩria o ta mũhikania akiuma gwake mũciĩ, kana ta mũteng'eri njorua wĩna mũhĩahĩo wa kũhanyũka. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Rwĩmbo rwa Injili. Alleluia, alleluia. Nĩtũgũkũgoca Ngai, na tũgwĩtĩkĩra atĩ we wĩ Mwathani witũ. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩgũkũgoca, we Ithe witũ wa tene na tene. Alleluia. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:12 nginya 16. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Yesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya, nake akĩrara kuo akĩhoya Ngai. Kwaroka gũkĩa, agĩĩta arutwo ake, agĩthuura 12 kuuma harĩo, akĩmeta atũmwo: Simon ũrĩa atuire Petero, Anderea mũrũ wa nyina, Jakubu na Johana, Filipu, Bartholomayo, Mathayo, Toma, Jakubu mũrũ wa Alufayo, Simon ũrĩa wetagwo Zelote, Judas mũrũ wa Jakubu, na Judas Mũiskariota ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu ona Ngai nĩagĩaga na kahinda ga kũhoya, na maandĩko matheru nĩmatwĩraga ũrĩa ahoyaga mbere ya gũkinyũkia ikinya o rĩothe rĩkoniĩ wĩra wake gũkũ thĩ. Atanathuura arutwo ake, o ta ũguo twaigua, ahoire ũtukũ mũgima, na arĩkia kũmathuura agĩikara nao mĩaka 3 akĩmaruta ũhoro ũrĩa mwega, na agĩcoka akĩmatũma mathiĩ ituri ciothe cia thĩ gũtambia ũhoro ũyũ mwega. Kũgerera atũmwo, Yesu nĩ aambire mũthingi wa kanitha wake. Atũmwo aya tũrakũngũĩra ũmũthĩ, Simon na Jude, merĩkanaga mathire Persia, kũrĩa arĩ kuo Iran ya mahinda maya, makĩhunjia Injili, na no kuo moragĩirwo. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, tuĩka mũhoi ta Yesu Kristo, na ũmenyithanie wega wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha
ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.